haria ikagio tiho iguaga. Ucio ni murugamo wa uria wari minister wa wathani wa matura Waiguru agithie na mbere na gwitetera thutha wa kamiti ya bunge igie mathabu ma muingi riboti-ini yayo ya ungumania wa NYS kuuga Waiguru ni agirire ni guthurimwo meikarire yake. Hari Waiguru, mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga niwe uramuthukiria ritwa. Na ni moe ati Raila ni ndimutwarite igoti-ini nie ngauga no mwaka aheane public apology nego gakorwo niwe wambiriirie kwira andu ati ni nie ndina uhoro uyu wa NYS. Waiguru ni athiete na mbere na gwitetera akiuga we ndari na mahitia na ni eharirie gutungatira aikari a kaunti ya Kirinyaga mangimuhe mweke atuike gavana wao. Njugite wega umaga na ki kwoguo njukite Kirinyaga kurutira wira andu a Kirinyaga ni mugutunyitirira. Waiguru ekwaragia kanitha-ini wa PCEA wa Ngurubani mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Maina wa Wairegi, Inooro TV.